It is in order atĩ maũndũ macio mothe twĩkĩte nĩ tũgũthiĩ tũgĩtambũraga andũ angĩ o ũguo twathiathia tondũ program nĩguo ĩratwĩra no kwa ihinda rĩrĩ uga ĩĩ nĩgetha tũhote kũgĩa na igongona rĩgũkorwo rĩna Ngai mũno nĩ wega twambe tũigue kiugo kĩa Ngai. Are you ready for that? Yes. Na twĩna ndungata ingĩ ciumĩte o makanitha mangĩ onacio irĩ gũkũ. Thank you mũtungatĩri Karanja, thank you. Ngai arokũrathima nĩ ndakena gũkuona my brother. Na atungati arĩa angĩ twĩ nao. Twĩna baba witũ haha Heze Ndũng'ũ tũmũhũrĩra irũhĩ rwega nake gũkorwo hamwe na ithuĩ na tondũ gĩtĩo gĩothe nĩ gĩgũkorwo gĩ gũkũ gĩa gũkorwo tũgĩtambũra maguta mothe na andũ arĩa othe mena rĩtana mũnjĩtĩkĩrie kwa ihinda rĩrĩ tũigue na ihinda rĩa kũigua kiugo githĩ ti wega ũguo? Yes. Tarĩria ũcio ũngĩ mwĩre kenaga rĩrĩa ũraigua nĩ kiugo. Kenaga rĩrĩa ũraigua Tondũ kiugo nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Nĩkĩo gĩtũragia mũndũ muoyo. Na tondũ nĩwaremwo nĩ kũigua maũndũ mangĩ mwĩre nĩ ũndũ wa kiugo rĩ. Nĩ ũndũ wa kiugo rĩ. Nĩkĩo we waciarirwo. Nĩkĩo we waciarirwo. Mwĩra nĩ ũndũ wa kiugo nĩkĩo waciarirwo. Nĩ ũndũ wa kiugo nĩkĩo waciarirwo. Wona taratara kwarĩria arĩria ũcio ũngĩ wĩ mbere kana thutha mwĩre nĩ ũndũ wa kiugo rĩ. Nĩ ũndũ wa kiugo Nĩkĩo waciarirwo. nĩkĩo waciarirwo. Tondũ kiugo kiugaga atĩrĩrĩ. Ndũmũhunjĩrie tondũ kiugo kiugaga atĩrĩrĩ. Nĩ kũgĩe na niĩ ngĩgĩa kuo. Andũmũhunjĩrie mwĩre kiugo kiugaga atĩrĩrĩ. Nĩ kũgĩe na niĩ ngĩgĩa ho nĩ tondũ wa kiugo. Koguo nĩ ngũkenera kiugo na mũthĩnjĩri ũrĩa ũkũheana kiugo tondũ nĩ niĩ ekwarĩria. Ucoke woe moko maku na igũrũ hũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega. Can you celebrate Jesus? Na gwa gĩtĩo gĩkĩ o ta ibuku rĩa Ngai ũrĩa rĩandĩkĩtwo gũgĩcukwo mĩtĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ aingĩ marĩ athĩnjĩri na marĩ na nguo thaka na ng'emie metĩkĩrĩte kũruta magongona no gatagatĩ-inĩ kao gũgĩtuĩka no ũmwe tu ũkũrũgama nĩgetha arie na Jehova muthenya wa umuthi etikire tu anengerane ngoro citu riu twenda tunengere muthuri wi haha ndungata ya Ngai bishofu nigetha oke etikire tu gutunengerana kwi mwathani ngoro citu uciambatie kwi Ngai na riu ni gwa gitio giki ni kwenda turugame ithuothe turugame ithuothe na maguru as I want to invite Bishop Joshua Simon nigetha oke atuhe kiugo kia Ngai tugaire mugate muthenya wa umuthi uria ugutwira niguo tukuga ngoro citu twaciĩhotha harĩ we ciambatie kwĩ Ngai. Amina. Amen. Rekei tuikare thĩ. Rĩu anga nĩ ngũkĩhehera mbere ya mũthee. Hau he sawa. Nĩ ngũigua rĩu hau ndĩ tharama. Our Archbishop mũthuri twendete mũno, Dr. JJ Gitahi, our Bishop Mwangi Zakayo, Bishop Wachira, Bishop Damai, the Bishop-elect, Reverends, pastors, evangelists, all protocols observed. Praise the name of the Lord. Nĩ ngũtĩĩa Ngai mũno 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 mũthenya wa ũmũthĩ. Mũtungatĩri Sami tũcemanagia mitandao-inĩ no ũmũthĩ tũrĩ ũthiũ gwa ũthiũ. Na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho, Ngai akũrathime nĩ ũraruta wĩra mwega. Thank you so very much. Ndagĩtarĩ mũtumia ũyũ gwĩtwo Reverend Sue twambanĩrĩrie nake kairĩtu kanini mũno ndatũraga thiaga nake kũrĩa ndetwo ngahunjie kwa PCA na hĩndĩ ĩyo ndakĩhikĩire ndungata ya Ngai ũguo kanitha ũyũ niĩ ndĩ gĩcunjĩ kĩnene mũno tondũ mũtumia ũyũ wa mũtungatĩri nĩ kairĩtu nderete ũguo na agakinya hau akinyĩte. Thank you mũno ndũgũ itũ nĩ ya matukũ maingĩ. Thank you so very much nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra ndungata ya Ngai na thank you, thank you so very much. Our bishop nĩ ngũcokia ngatho mũno toguo mũtĩ ũngwĩrĩire nĩ ndĩraigua kũmaka na ngainaina tondũ wĩra ũyũ nĩ mũritũ, wĩra ũyũ nĩ mũritũ mũhete na ndadi haha ndĩũrute o mũno no nĩ ngũũruta na wĩhokeku. Ĩĩ nĩ ngũũruta na wĩhokeku. Thank you so very much Apostle Ibu, Ngai akũrathime mwanake witũ. Mũthuri mũrata wakwa gwĩtwo Heze, Ngai witũ akũrathime. Ndakena nĩ gũkuona mũthee. Matukũ no marathiĩ ũngĩona wĩna mũkwanjũ na Ngai no mwega. Mũthuri ũcio twambanĩrire matukũ ma tene. Ah, Mũndũ ũrĩa wĩna thimũ yakwa tondũ nĩwe gĩkuĩte Bible ndanandehera no nĩ ngũgeria gwĩcirĩrĩria harĩa nyuma thome Mathayo Mathayo 27 Mathayo 27 na nĩ ngũthiĩ njarangĩtie ũguo na ihenya ũgerie gũtwarana na niĩ na ũngĩthomera Mathayo 27 kuma mũhari wa 57 nginya 60 mĩhari ĩtatũ mĩhari ĩyo ĩtatũ nĩ ngũgatha Ngai mũno na mũndũ ũngĩ hihi ũngĩkorwo ena Bible ĩngĩ handũ athomere Isaiah 46 verse 10. Isaiah 46 verse 10. Reverend Mary Lincoln mũrata wakwa nĩ ũgũthomera ĩyo Isaiah nake Pastor Charles athomere Matthew 27 verse 57. Matthew 27 and verse number 57. Kĩo kĩa Ngai gĩkarauga hwaĩ-inĩ ũcio mũndũ mũtongu woimĩte itũũra rĩa Arimathea wetagwo Josefu warĩ mũrutwo wa Jesu agĩthiĩ kũrĩ Pilato akiuga anengerwo mwĩrĩ wa Jesu nake Pilato agĩatha atĩ Josefu anengerwo nake Josefu agĩkĩwoya akĩwoha na cuka wa gatani akĩwĩiga mbĩrĩra-inĩ yake ĩrĩa enjete ihiga-inĩ agĩcoka akĩrangĩra ihiga akĩgaragaria ihiga inene akĩhinga mbĩrĩra Thank you. agĩthiĩra. Thank you. Isaiah 46 verse 10. O kĩambĩrĩria-inĩ nĩ ndamenyithanirie ũrĩa maũndũ makarĩkĩrĩria na kabere mũno ngĩmenyithania maũndũ marĩa merekeire gũka ngakiuga atĩ mũbango wakwa no mũhaka ũhinge. Ngwaria kĩndũ gĩtagwo the decree of God. The decree of God. The decree of God. Decree of God nĩ kuga atĩa? Decree ya Ngai nĩ kuga mũbango wa Ngai. The plan of God. Mũbango ũrĩa akoragwo abangĩte from past eternity to future eternity. Ũguo nĩ kuga thĩ ĩtanombwo Ngai nĩ arĩ na mũbango wa ũrĩa thĩ ĩgaikara yarĩkia kũmbwo na ũrĩa life ĩgaikara na ũrĩa life ĩgakinya mũico. Ĩyo nĩyo ĩtagwo the decree of God. O ũrĩa mwathani atuĩte noguo kũrĩikara. Mũbango wa Ngai ndũcenjagio, ndũgarũragwo, ũngĩrũgama, ũngĩikara thĩ, ũngĩthiĩ na magũrũ, ũngĩũmbũka, ũrĩa ũngĩka, the decree of God can never be altered. Ah, nĩkĩo kĩrĩga nĩ ndaigĩte ũrĩa gũgaikara kuma o kĩambĩrĩria o ũrĩa gũgatuĩka rĩu nĩwe araria igũrũ rĩaku o ũrĩa gũgaikara ũrĩa waragia mũico mũtũrĩre waku igũrũ rĩa biacara yaku Oh, yes. ona mangĩnyitana moko Oh. the decree of God will be established. Wĩtagwo mũbango wa Ngai. Amina. Geithia mũndũ mwĩre mũbango wa Ngai Mũbango wa Ngai. igũrũ rĩa mũtũrĩre waku Igũrũ rĩa nĩ kũrĩ ũrĩa Ngai aragia Oh, yes. nĩ kũrĩ ũrĩa andũ maragia nĩ kũrĩ andũ makũbangagĩra Oh, yes. no nĩ kũrĩ ũrĩa Ngai akũbangagĩra. Amina. The decree Of the Father in the name of Jesus. The decree of God. Nĩ kũrĩ maũndũ mwathani oigĩte ma mũtũrĩre waku Amina. rĩu nĩmo ndoka kũ effect Oh, yes. ta ũrĩa mwathani oigire nĩ kũgĩe Yeah. na nĩ ndoka gwĩkĩra mũhũri Oh, yes. ciuge o ũrĩa mwathani atuĩte Amina. Gũtirĩ mũrimũ wa cancer. Gũtirĩ mũrimũ wa diabetes. Gũtirĩ arogi a karũmaindo. Gũtirĩ arĩa marogagĩra rĩera-inĩ kana arĩa marogagĩra maĩ-inĩ. The decree of God concerning your life. Ũtungata ũcio mwathani agwĩtĩte ũtungate ona andũ mangĩnyitana moko. The decree Of God. o ũrĩa mwathani atuĩte. Oh yes. Oh. Tareke tuthiĩ tutigaikare hau mũno tuthiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo. Hau twathoma Mathayo 27 haroiga atĩrĩrĩ, mũndũ mũtongu wĩtagwo Juthufu, na Bible ya gĩthũngũ iga a secret disciple of Jesus, a secret, but he was wealthy, he was rich, arĩ mũndũ mũtongu no arũmagĩrĩra Jesu arĩ o haraihu na nĩ asapotaga ministry ya mwathani Jesu. He kĩndũ ndĩragwĩtire rĩrĩa ndĩrarĩ kũrĩa kwa bishop, ndĩroiga ũngĩthoma maandĩko nĩgetha mataũke wega, he reri mageragĩrio, there is a railway line ya maandĩko ĩtagwo the decree of God, na no nginya nĩmo kabirũ, na nĩ kũrĩ ũrĩa maandĩko maigĩgĩrwo kabirũ-inĩ magetwara ũguo in connection na Matthew 27. Apostle, ũmenye mwathani Jesu anyitwo e criminal. Mwathani Jesu ndanyitĩtwo ta mũndũ mwega, ũmũthĩ nĩguo tuonaga e mwega. Hĩndĩ ĩyo akĩnyitwo anyitĩtwo ta criminal, nĩguo bishopu, na agathitangwo na agatwarwo kĩama-inĩ na andũ maka nginya Petũrũ ũrĩa Jesu oigire igũrũ rĩaku nĩngaka kanitha na ihingo ciakwa ngoma, amwĩrire ũmũthĩ ngũkwĩtana kũga gatatũ nĩ ũndũ ndĩtuĩrwo cira wa gũitwo onawe we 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 we. Ũguo Jesu na no menye ambanĩirio na he kĩndũ ndĩragwĩtire ndĩiga, he kĩndũ gĩtagwo spiral observation. Wona wathoma rĩandĩko ũgathiĩ spiral ũkarĩrorera haraya, ndũkae gũthoma rĩandĩko ũingĩre oho, abo abo ũzoom wambambatĩre haha igũrũ ũcoke ũrĩrore wega wone atĩ ũyũ arĩ secret disciple na Jesu anyitwo na gũtirĩ mũndũ ũrenda gwĩ acoka. Mũndũ ũrĩa wamũtuĩra cira nĩ mũthamaki wa bũrũri wa Kĩroma, no mũthuri ũgwĩtwo Joseph, mũndũ ũgwĩtwo Joseph ndagĩtarĩ, akĩmenyaga Jesu nĩ mũkwĩrwo wa ngahĩha cia maũndũ ma kĩroho, akĩmenyaga nĩ mwĩkũĩrwo, akĩigua ndikũigua guoya, ndikũigua gũconoka. Mũrũ wa ithe witũ Sami, wĩra ũyũ ũraingĩra nĩ wa wĩkũĩrwo. Wĩra ũyũ nĩ wa gwĩkũĩrwo, nĩ ũkoneka ũtwaranĩte wĩkũĩrwo, ngari yaku nĩ ĩkoneka handũ. Wĩra ũyũ nĩ wa wĩkũĩrwo, na waingĩra wĩra-inĩ ũyũ ihinda rĩũru mũno mũno mũno, hĩndĩ ĩrĩa tũrekũĩrwo kuma mĩena yothe. Waingĩra wĩra-inĩ ũyũ hĩndĩ njũru, mũrũ wa ithe witũ, ona ũngĩona ngari ici ciothe itarĩ na number plate. Mandate ciandĩkĩtwo bishop elect cia kũrehe wĩra-inĩ wa wĩkũĩrwo. Ti andũ aingĩ marenda gwĩtanio na atungatĩri, ti andũ aingĩ marenda gwĩtanio na kanitha. Rĩu ti rĩrĩa twainaga mũtiume, Nĩguo. tũgathiĩ tũkĩinaga mũtiume tũkĩhothagĩrwo. Ũmũthĩ no ũcinwo na maĩ mahiũ, tondũ wĩra ũyũ nĩ wathũkire, nĩ wĩra wa wĩkũĩrwo. Na rĩrĩa rĩothe woya maikoroboni, andũ meciragia ũrenda gwĩtia mũhothi, tondũ kanitha nĩ wĩra. Woka wĩra-inĩ ũyũ hĩndĩ njũru. Mũndũ ũgwĩtwo Josefu athire mbere ya mũthamaki ndagĩtarĩ hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ kũru mũno, gũtiarĩ kwega, andũ aitũ gũtiarĩ kwega. Jesu ona thikũ ithatũ nĩ ciakĩrĩ thiru kuma mwĩkũĩrwo anyitwo na akĩũragwo, no one criminal mũndũ ũyũ gwĩtwo secret disciple akiuga nĩ ihinda rĩa kwaga kwĩhitha, ndikwĩhitha rĩngĩ, ndikwĩhitha rĩngĩ, nĩngumĩra njuge atĩrĩrĩ, I was a secret. He mũndũ tũratwarana nake haha, ndigũconoka gwĩtanio nawe, nĩngũrũmĩrĩire mũno ndeithĩte ndagĩtarĩ, nĩngũrũmĩrĩire mũno bishopu o ndĩhithĩte haha, no ũmũthĩ ndoka kumĩra, ũmũthĩ tuoka gũkumĩria, tondũ nĩ ũtũrĩte ũrũmĩrĩire mwathani, ũhanĩte ta wĩhithahithĩte. O hĩndĩ ĩno gwĩ kũũru mũno, o hĩndĩ ĩno gũthũkĩte mũno, tuoka kuga atĩrĩ, the decree of God, the decree of God for your life. Hey! Hey! Ona gwĩ kũũru, ona kwĩ ihoru, ona kwĩna mbara, gũkĩragwo twĩ wĩra, rĩu tuoka gũkumĩria nĩgetha mũbango wa Jehova o ũrĩa atuĩte kuma wĩnda ya nyũkwa atĩ nĩ ũgatuĩka. Tuoka kũhũra mũhũri, tuoka kuga atĩrĩ, the decree Of God. Nĩ kũrĩ andũ matũrũmagĩrĩra mehithĩte mũno, tondũ tũrĩ ekũĩrwo. No o hĩndĩ ĩyo gũthũkĩte mũno rĩ, ĩno ũcio mũriganĩre, o hĩndĩ ĩyo gũthũkĩte mũno, O hĩndĩ ĩyo gũthũkĩte, o hĩndĩ ĩno kanitha ĩcambĩtio mũno, O hĩndĩ ĩyo kanitha, o hĩndĩ ĩno kanitha ĩtuĩkĩte ya gwĩkũĩrwo, Jehova oigĩte atĩrĩrĩ, Apostle Samike, rĩu umĩra kuma pa private life ũka thĩinĩ wa public. Hey! Nĩgetha andũ othe mamenye wĩ mũitĩrĩrie maguta na ndũconokagĩra ũhoro ũrĩa mwega, tondũ nĩguo wĩna hinya wa gũtũma mũndũ wothe wĩtĩkĩtie akahonoka. I am not ashamed of the gospel, for it is the power of God unto salvation. Akorwo ũhoro ũyũ nĩ wa gwĩkũĩrwo, akorwo nĩ warimũ, nĩ warimũ kũrĩ arĩa marĩ njĩra ya kũũra, no ithuĩ twĩtĩtwo tũkahonokio nĩguo hinya witũ, ũrimũ wathĩrĩ nĩguo ũũgĩ witũ. Ndicota gũconoka rĩu atĩ ndĩ wa Jesũ, nĩngwenda kumbũra, nĩngwenda kumbũra. O hĩndĩ ĩno gũthũkĩte mũno, Nĩguo. no kũnyitanĩra na Joseph oige hĩndĩ ĩno gũthũkĩte mũno, nĩ tũkũnyitĩrĩra andũ aya Ngai, nĩ tũkũnyitĩrĩra ndungata ici. Amina. Kwĩ hĩndĩ ndoigire thĩinĩ wa maguta-inĩ ma Mary Lincoln ngiuga andũ arĩa mekagĩra nguo ici matikoragwo marĩ ogĩ biũ. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, no ngĩkĩra nguo ta ici ciothe ndĩ nacio na riũa na ũrugarĩ ta ũyũ ena mũtwe mwega? Gũtirĩ. Hahe mũtumia ena kamithi, ena cia thĩiniĩ, ena nguo ĩna rainingi, agacoka akaigĩrĩrwo ta ĩno. Hana nĩ tũrĩ gathĩna, andũ aya nĩ tũkoragwo twĩna gathĩna, nĩ tũkoragwo twĩna gathĩna, no nĩ atĩrĩrĩ, ona tũkĩonekaga ta tũgitigĩtie kanyama-rĩ, Ngai nĩ aguũrĩirie andũ arĩa monekaga ta matarĩ ogĩ, nĩgetha aconorithie ũgĩ wa gũkũ thĩ. Ndoka kuga atĩrĩrĩ, ndiĩhota gũconoka, rĩu ndĩ wa Jesũ, ndikũhunjia ũhoro ũyũ ndĩhithĩte, rĩu nĩ ngwakia tawa ndĩũigĩrĩre kĩrĩma igũrũ, nyanĩrĩre njuge atĩrĩrĩ, ndĩ wa Jesũ. In the name of Jesus. Ũhoro ũyũ nĩ mũcambu mũno. Nĩguo. Nĩ mũĩ ũhoro ũyũ nĩ mũcambu mũno. Atungatĩri no ndĩrona ta maraingĩrwo nĩ ũhoro ũyũ, acirika matiraũnyita. Andũ arĩa mena makuo maya no maraingĩrwo nĩ ũhoro ũyũ.